Rĩera rĩa kiuteti rĩrĩa rĩonekaga ta rĩngĩkunderia mũigana wa ageni arĩa maceraga bũrũri-inĩ rĩtiathingithirie Ruhoge rwa ugendi. Riboti ya thirikari ĩkĩonania agendi arĩa maracerire guku bũrũri-inĩ marongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 20% na gũthondekera bũrũri kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 119. 1.342 million. Tuongereire agendi kuuma milioni 1.4 ukiringithani na mwaka wa 2006 ũrĩa twacereirwo nĩ agendi milioni 1.2. Ukiri ũguo magatũma tuthondeke baita nene ya mũigana wa ciringi bilioni 190. 10% we were projecting if everything mwaka wa 2016 agendi marehire ciringi bilioni 99. Ugendi kuuma na guthi Amerika nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kuongerereka wona thabari cia ndege imwe kwa imwe nginya Amerika ciambĩrĩria. Together doing a road show with Kenya Airways in New York to promote the Kenya Airways flight. Nĩtũkũnyitana na kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩguo gwĩka kampeni ya kũgathĩrĩria thabari ya imwe kwa imwe nginyagia bũrũri wa Amerika. Thabari ĩno yambĩrĩria tũratanya nĩ kũhũra njeki ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. A full but also to increase the number of visitors coming to this country. Kenya nao matinatigwo na thutha gũgĩtuĩka nĩ maranyitĩra itemi inene harĩ kũrehera bũrũri ũtonga tondũ rĩu nĩ maracera bũrũri-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.